Ne chopot konyo taetab Jeiso ne mache konyor sobet ne lel nyo si kestoun meletab tengek. Mutungatiri Zakaria Chirchir araina rwimbo ruria President Daniel Toroitich arap Moi endete muno. Rwimbo namba 117 ibuku-inĩ rĩa nyĩmbo cia Kalenjin. Kounun mugulel. Kwa ihinda rĩa mĩaka 42 ũtungata wake kanitha-inĩ wa AIC, Chirchir nĩ ũmwe wa atungatĩri a hakuhĩ arĩa mahũnagia Moi kĩroho, na mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Kapropita kaunti-inĩ ya Baringo aratũhingũrĩra mũtũrĩre wa Moi kanitha-inĩ na wendo wake kũrĩ dini ya Ukristiano. Ingawa ana mpaka ya makanisa, lakini yeye upenda sana karibu kila Jumapili aende local church ya AIC mahali iko karibu, au kama kuna mchango anaenda mahali pengine, na akiwa Nairobi anaenda AIC Mlimani, au mbeleni alikuwa anaenda Siwani. Moi, I knew him in 1958 because he was a member of the revival, and he came to a revival conference at Logoto. He slept at Alliance High School on the floor like everybody, every other brother. He was a teacher. Mimi napenda sana Yesu, alipokuwa tunaenda na ubiri Yesu, kwa sababu tukiwa duniani kitu gani kitakufurahisha Mungu? Hakuna. Daniel Toroitich arap Moi arereirwo kanitha-inĩ, akagimarĩra kuo, akahikanĩria o kuo, na ũtongoria-inĩ wake wothe andũ aingĩ na ũrũmwe metĩkanagĩria atĩ arĩ na ritho rĩa tha na guoko guotana kũrĩ kanitha. Andũ aingĩ makĩenda kuona Moi mahũthagĩra rĩtwa rĩa kanitha na atongoria mũng'ethanĩro mona ta mogarũrũku marĩa mendaga mekwo gatiba-inĩ mekuoya ihinda iraya mahũthĩrire kanitha kuororohia ngoro ya Moi. No thabarĩ ya gũtĩa kanitha na njĩra ĩno yambĩrĩirie atĩa? Hebu na tuombe pamoja. Mabuku mamwe magĩtarĩria rũgano rwa Moi moigaga atĩ oimĩte rũrĩrĩ rwa Turgen rũrĩa rũĩkaine mũno na ũrĩithia wa mahiũ. Mongagĩrĩra atĩ Moi ndaithĩranĩtie wĩra wa ũrĩithia, na hĩndĩ ciothe angĩathire kũrĩithia ng'ombe kana mbũri acokaga atarĩ na ĩmwe kana igĩrĩ ciũrĩte atekũmenya, ũndũ ũrĩa watũmire aheanwo kanitha-inĩ nĩguo agathome akĩrwo atĩ etĩkĩre athiĩ na mbere egũtiga bamĩrĩ ng'ima na ũkĩa. No kaunti-inĩ ya Baringo gũkoragwo na rũgano rũngĩ. Amisheni Eric na Arthur Barnett makinya mwena wa Kabartonjo kaunti-inĩ ya Baringo mambĩrĩirie kanitha wa African Inland Mission ũrĩa wacokire gwĩtwo African Inland Church na thukuru. Hĩndĩ ĩyo norĩo thirikari ya mũthũngũ yahinyagĩrĩria aciari matware ciana ciao thukuru. Moi ari mwana wa ndigwa wa ũkũrũ wa miaka 10. Wakati huo watu wetu wengi walikuwa wanafikiria wasungu na kula watu, so wakasema labda ni kwa sababu huyu ana wasasi, ni kama wache ya aende akikuliwa akuliwe, na wale wengine wakakataa watoto yao kuenda shule. Wakasema alafu huyu kama ni akikulwa akulwe, hakuna mtu wa kulia. Na baadaye akawa mtu wa kukulwa na Kenya ni wote. Moi anyitwo guoko nĩ mũthũngũ ambĩrĩirie na gũbatithio tarĩki 20 mweri wa 10 mwaka wa 1936. Arĩ mũndũ wa 15 rekodi-inĩ cia kanitha wa AIC. Acagũrire rĩtwa Daniel nĩ ũcamba wa rũgano rwa Danieli wa Biblia. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa wendo wake harĩ kanitha. Mwaka ũcio ũngĩ warũmĩrĩire tarĩki 16 mweri wa 7 mwaka wa 1937, Rebecca Tapkuni Chelimo mwarĩ wa nyina na Moi ũrĩa warĩ mũkũrũ agĩbatithio. Ukiuga kuri mukristiano ungi ati Moi yari mukristiano wa mwanya ukira ari angi gutire no undu ari twamuonaga ari wangu ari ahana uguo hana tondu athire uria twamwakite
no ria thomithĩtie athire power-inĩ ahana ũrĩa mũkenya wothe ahanaga nĩ andũ a Kenya othe niĩ ndahunjagĩria mahonoke tondũ nĩguo mahanaga othe ona nĩguo ndahonokire ngiuma niĩ ndahonokire 1956 ndige kũhana ũguo tondũ nĩguo ndathomithĩtio ndathoma ngahana ngĩrega. Kanitha nĩguo wamũthomithirie nginya akĩrĩkia thukuru na agĩtuĩka mwarimũ. Andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ barabara yake yarĩ ĩrĩkĩrĩre kĩgongona-inĩ eta mũtungatĩri, no ithenya rĩa mũrũgamĩrĩri wa gĩcigo kĩa Rift Valley thĩinĩ wa mbunge rĩgĩkĩgamia barabara ya Moi. Thirikari ya mũthũngũ nĩ yarakarĩtio nĩ andũ erĩ arĩa mathurĩtwo na hau kabere kũrũgamĩrĩra gĩcigo kĩa Rift Valley nĩ mũtugo wao wa kũnyua njohi ũtarĩ na kĩharĩro na magatumũra icanjama cia kwagithĩria gĩturwa kĩu gĩtĩo. Rita rĩrĩ thirikari ĩno ĩkiuga atĩ ĩrenda mũndũ ũtanyuaga na harĩ marĩtwa matatũ marĩa yaheirwo Moi nowe warĩ mũhonoku no ndendaga wĩra ũcio. Amiceni arĩa mamũrerire nĩo matũmirwo kũmũthaitha na agĩtĩkĩra. Let me tell you, ndũkanahinyĩrĩrie mũndũ atĩ ũkoroni ũngĩtikirie kũgĩa na mũkristiano mwagĩrĩru. Na noguo Moi mathire naguo na mbere tondũ mendaga indo na power matiendaga justice na matiendaga human rights. Arĩ na igweta mbeca na ũhoti wa gũcera matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, Moi ahũthĩrire gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ciake na mahinda make gũtungata na gwaka kanitha. Kanitha nyingĩ makĩria cia AIC cianacama ũtana wa Moi no wa Kabaratonjo nĩguo ũĩ kwĩhotha gwake kanitha-inĩ. Mwenyewe alijitolea kujenga mwenyewe kanisa. Hata tulijaribu tulichanga pesa kidogo, lakini wakati aliingia akasema nyinyi kuleni hiyo, nyinyi kula hiyo, alafu mimi mwenyewe nitajenga hii kanisa peke yangu. Na huyo mzee alikuwa akitupatia sisi mawaidha mazuri kuhusu mambo ya kanisa, tena watu wajitolea kwa kanisa kufanyia Mungu kazi kwa nguvu zote. So mzee huyu ni mzee wa maana katika jamhuri yetu ya Kenya. Believing in God, I know that I am fearfully and wonderfully made. That's Creator. Fearfully, wonderfully made. Arĩ president wa bũrũri, Moi ndagaga gũthiĩ kanitha na hiũragĩria mũcarica maabitha nene thirikari-inĩ mamume thutha. Ĩno yarĩ njĩra yake ya gũtwara mũtharaba-inĩ andũ arĩa oĩ matiathiaga kanitha, makĩria arata ake a hakuhĩ ta atigaire JJ Kamotho, Nicholas Biwott na Professor George Saitoti. Acera kanitha-inĩ atigaga andĩka rĩtwa rĩake ibuku-inĩ na ngoro-inĩ cia andũ aingĩ. Nimejifunza kukaa ndani ya Yesu ndio nipate hata kusaidia watu wengine. Vile yeye alikuwa anasaidia. Anaendanga hata akikutana na mtu kwa njia anamrushia hata kitu kidogo. Ngathĩ-inĩ ya gĩbũrũri na ya kĩmabũrũri oĩkaine ta Daniel Toroitich arap Moi, no gũkũ kwao Kabaratonjo kũrĩa andũ macamĩte ũtana wake makona wendo wake harĩ kanitha na kwĩhotha harĩ gũkũria ndini, magacoka makamenya makĩria tũindo tũrĩa endete kanitha-inĩ ta gĩthomo gĩa gatatũ kĩrĩa gĩatongoragio na Gĩthwaĩri na Gĩkalenjin, magacoka makamenya atĩ nĩendete mũno mũrũri ũgĩkũywo nĩ kwaya ya kanitha wa AIC Kabaratonjo, matimoĩ ũguo mamwĩtaga Chepkeres. Hapa tulikuwa naita yeye Chepkeres kwa sababu hiyo jina ilikuwa ya familia. The whole familia ilikuwa familia ya Moi mwenyewe. Amangungiptaya Yesu amukiste cholwa Yesu Yesu amingot. Ilikuwa napenda kwaya ya kanisa ya Kabaratonjo. Ilikuwa napenda, hata sisi tulikuwa naenda Kabarak kuimbia yeye. Wakati yuko sherehe anasema nataka kwaya ya Kabaratonjo kukuja kuimbia. Kila wakati yeye mzee alikuwa mzee wa maana sana. Hata sisi watu wahi kupata mtu mwingine kama huyo mzee.
Muthenya wa kiumia uria Moi atathiete kanitha, aria mari hakuhi nake moigaga ati ari mundu waihuragwo ni ihoru na agakorwo na marakara ma naihenya. Nikio ateithĩrĩria ake mekaga uria wothe mangiahotire gutigirira ati ni mamuthondekera handu ha mahoya. Kwa muhiano, hindi imwe muthenya wa kiumia wamukorire bũrũri-inĩ wa China kuria ukristiano utahĩmbĩirio. Moi kuratuĩka ati oigire kure kana kware no nginya angiathire kanitha. Kuonekire kanitha yahingĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka 6 igĩthambio na mũtungatĩri akioneka na akĩhunjĩria Moi na ujumbe wa thirikari uria arĩ naguo. So alifanya kazi mingi na sana amechunga imani yake. Na kwa shule kila wakati anahimiza mtu awezi kufaulu kama ana neno la Mungu na kama ana elimu. Nduge pretend gukoragwo kanitha miaka hakuhi 70 uturaga kanitha-ini ucoka tuke ne ko pretend nie ndingĩtĩkia ngimenya mundu ni mukristo no understanding ya siasa irahe confusion. He was a very good AIC man, and I see, you know, what was like an evangelical church. So I knew there are things to the extremes he cannot go because he was not trained or brought up that way. If it was someone else, we would have been finished. So I counted on the Christianity of Moi for my safety. Moi arĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa AIC, no ngoro yake ndĩarĩ na mĩhaka. Kaingĩ athomaga kanitha-inĩ wa Sitam gũkũ Nairobi, kũrĩa athiaga kũhoya hĩndĩ ciothe bũrũri wa Kenya wagũmĩrwo nĩ kĩng'ũki kana warũga ngerwa ya macakaya, na agacoka okuo gũcokia ngatho. Kanitha wa Karen nĩ ũngĩ ũyũ tana wa Moi. Ukienda gutunywo mugunda waguo wathire kuri Moi na rungu rwa mathaa 24 kanitha ũkĩinũkia ũhotani wa taito ya mugunda ũrĩa ũkoragwo wĩikarĩre nginyagia ũmũthĩ. Andũ matigaga ũtua Moi arĩ ngũrani gũkũmakĩra. Ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ short of the glory of God. Ithuothe nĩ twahĩtĩtie na tũkaga gũkinyana na ino wa Ngai. Na rĩngiuga nĩ atĩ andũ othe mahere mehia nigetha makinye kwa Ngai. Mũgarũ na atongoria arĩa mendaga gũkorwo gatagatĩ ka ndũmĩrĩri o yothe kĩhunjo-inĩ, atungatĩri aingĩ moigaga atĩ Moi nĩ arutĩte mũkana wa kũrega ndũmĩrĩri ya mũtungatĩri ĩcenjio nĩguo mũkenie. Rĩmwe gũtuĩkaga atĩ ona nĩ athiaga kanitha atoigĩte, agatigwo thutha arĩa marahoerwo magĩtigwo na aigĩrĩrwo moko akainũka. Rumwe rwa ng'ano cia Moi kũingĩra kanitha-inĩ o ta mwĩtĩkio ũrĩa ũngĩ rũkoragwo rũhithĩtwo thingo-inĩ cia kanitha wa Sitam. Tareki 11 mweri wa Januari mwaka wa 1987, kĩhunjio gĩgĩtongorio nĩ mũtungatĩri David Forrest wa kuma bũrũri-inĩ wa Canada akĩheana ũira ũrĩa mũtumia wake ahingĩirio kĩama gĩa kũhonia mũrimũ wa kansa. Agĩtiriha kĩhunjio gĩake akĩũria arĩa mendaga kũhoerwo matigwo thutha na Moi agĩtigwo. Merwo macoke muthenya wa kerĩ no acokire na nginyagia muthenya wa gatatũ rĩrĩa mahoya matirihirwo. Moi na andũ angĩ 60 no marĩkirie mũrurumo ũyũ wa mahoya. Alikuja kushiriki na washiriki kanisa. Kwa hivyo inamaanisha hamkuwa tu mnamuona wakati kuna special occasion, alikuwa anakuja tu hata kwa misa za kawaida? Anaendanga tu mpaka anakuja mpaka kanisa kukuja kusalamia washiriki. Nimejifunza mingi, kwa maana mtu kijitolea kufanyia Mungu kazi utabarikiwa. Na hiyo tuliona ya kwamba ni ya maana mtu kufanyia Mungu kazi ili Mungu naweza kubariki huyo mtu. Muthikafu Silas Yego wa kanitha wa AIC Kabarak erĩte ceceni ĩmwe ya ũmemerekia atĩ Moi akoragwo na mũcemanio na atungatĩri a kanitha itiganĩte o kiumia. Thikũ ciake cia mũico thingira-inĩ wa iregi, Muthikafu Yego oigaga atĩ Moi arĩ na mũcemanio wa ihinda iraya na atungatĩri makĩmũtara ũrĩa agĩrĩire gũtiga bũrũri, na mũcemanio ũcio nĩguo wacũngĩrĩirie ĩmwe ya ndũmĩrĩri iria ciĩ ngumo mũno kuma kuri President Daniel Toroitich arap Moi. Nitaondoka kwa siasa ya moto mina kwa raia mwema, lakini wale wanaozingatia kuongoza
msiweke Kenya chini, msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi, namsamehe. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe. Niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwĩra Moi anjohere. No iguo guo. Moi, ndakũhoya ũnjohere, nĩ ndakweheririe gatĩ-inĩ. Niĩ nĩkĩ anjeheririe? Nĩ ndamũtunyire mamaraka, nĩ ndamũtunyire gĩtĩ, ũthamaki. Koguo nĩ kumwĩna Moi kĩnjohere ndagũtunyire ũthamaki. Rais Moi amekuwa na lesson moja ambayo it's obvious for everybody. Humility. Very humble, down to earth, and able to reach anybody, anywhere. Na hiyo humility ndio, kama tungekuwa na viongozi wakiwa na hiyo, nafikiri Kenya ingekuwa different. Very humble man, down to earth. Uyu ni kanitha wa Kapropita, umwe wa kanitha iria ciambĩrĩirio nĩ mũmiceni na nginyagia ũmũthĩ no wĩhandĩte. No uyu no umwe wa kanitha iria ciarĩire mũthingi wa wĩtĩkio wa President Daniel Toroitich arap Moi, wĩtĩkio ũrĩa aũnyita andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ ndacokire kũũrekia. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kapropita mwena wa Kabarnet, kaunti-inĩ ya Baringo, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.